Jawa wabici cia munini wa commissioner sub-county-inĩ ya Murang'a itũra-inĩ rĩa Keno nĩkuo mĩhang'o ĩno ĩrugũrĩirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya thitima ya Kenya Power gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri hamwe na maabitha angĩ a wathani wa matũra. Commissioner wa Murang'a Patrick Mũkuria augĩte kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa ũici wa transformer matũra-inĩ ma Murang'a nĩ marĩire njĩra cia gũcigitĩra na makĩambĩrĩria na kũmba kamĩtĩ ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na transformer ciothe iria nĩ 2,800 kaunti-inĩ ya Murang'a. Tukĩte na strategy ĩrĩa tuonete ĩgĩteithia mũno, tukaform ikundi iria irakorwo ikĩrora transformer citũ. Transformer citũ gũkũ kaunti 2,800 nĩ twĩkĩrĩte andũ a gũcirora, andũ arĩa tũreta transformer surveillance committees, na nĩ makoretwo magĩtũteithia mũno tondũ rĩu tiga nĩo attempts ikoretwo ci nyingĩ mũno andũ makĩenda kũiya. Ona ira tũrarĩ ona attempt, no rĩu ikundi icio irarora transformer cigathiĩ mara moja. Abitha ũyũ wa kambuni ya Kenya Power arauga kambuni ya thitima nĩ thundũrĩte njĩra cia kũgitĩra transformer kũiywo. Maabitha aya no marutĩire mũkana arĩa mangĩciria gũtabania ũici ta ũcio na kuga iherithia rĩa kĩoho kana faini kumana na ũici wa indo cia thitima nĩ ciongereirwo nĩguo gũtũngagia arĩa manyitĩkana na mahĩtia macio ihera rĩa gũtũra maririkanaga. We have managed to arrest quite a number of people that have been involved in this crime, and some of them have been arraigned in court, and we are also pursuing some others so that we can have them prosecuted. Ona onjoria arĩa magũraga na kwendia cuma hũthĩku nĩ marutĩirwo mũkana makĩũria matikagũrage cuma ciumanĩte na ũici wa transformer. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia.